Ngatho cia mwanya murori wa Kikuyu Trading News kunyite ogeni ngikumenyithia mwena mathi na mbere guthira guku nendainĩ cio kinyanĩria nyinjitagwo muhia wa maingĩ na tukire mwaka mweru ni mwaka mweru brand new wa 2023 uria ona ndukiri urathira wega no utathirite oroguo maundu makiambitie kwiyumiria na maundu maikoretwo magituma guku nendainĩ cio kinyanĩria gukorwo wikihana ta kunginyitana no itana kumenyithia maundu maya nyambe ngwendithirie mwaka mweru ukire na umithio we utwanite na ithuĩ kuma haria twambanĩrĩirie tuoka ũguo twarogia mwaka ti ũndũ wa kawaida na yo kire na kugicagi utacokereirie ri mwenda gukumenyithia ugigicoka ukorwo na uigĩrĩrĩki tondu barabara igikoragwo cina maundu maingi na turai gubatara ukiri gutinda gikirikiriria hau muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya muno kuona ukiri mwathenya wa mbere wa mwaka mweru wa 2023 ona mwini arainire arauga 2023 mwaka wa kupanuliwa korwo gituika guo tukorwo tugipanulwa tukorwo tugithie ikiro nginya ire tutanakota gukorwo tugikinya mwaka-inĩ ũcio ũrakorirwo ũgĩgĩthira muthenya wa ũmũthĩ nĩ wakorwo ũkĩnyitana hanini harĩa nenda-inĩ cia Facebook o nĩ thutha wa mũirĩtu ũmwe hihi wakĩyumĩrĩrie gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akiuga atĩ nĩ ethambĩirie mũndũ etagwo Agnes Mwaniki if I'm not wrong. Agnes Mwaniki ekire gĩko kĩa mwanya mũno akĩyumĩrĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akiuga nĩ agĩte mũndũ na mũndũ ũyũ rĩ mundu uyu kiria giatumire ko akiri wa mwanya ni ati we eyoire mundu akimwithambiria mundu utari wira mundu utari handu ha guikara mundu utakirire nginya na kiene na Agnes ekagiko kiatumire akorwo ikirutirwo ngobia na kuhurirwo karuheni andu muno guku nenda-inĩ magikiuga ati she did a good job gwithambiria mwanake uyu uria wakionekaga akiri muhatiririe ni mathina kuona nginya handu ha gukoma ndakiri na thutha ucio Agnes ona ni after kisio Agnes nyakiyumiririe nenda-inĩ agituika nginya wa gucangirwo o wa gatui page neta ya Karangu wa Muraya tucoka tukimona nginya ni atwarirwo nyamu igwitwo vacation ni kambuni ya gutwara andu tour itagwitinda gikigweta muthenya wa muthenya ko hana ta ugikinyitana hanini thutha wa Agnes kwiyumiria haria nenda-inĩ ya TikTok na korwo ikiuga ati wenda kurogia mwaka na kironda kia mwaka muthuri gikiri oro ngoro-ini. Guess what Agnes amefanya? Agnes akorwo akiyumiria akorwo agikiuga ati maundu macio mothe mari ma maheni undu ucio wothe wari staged kana gubangwo nigetha makorwo makionera mbeca. Agnes no thete na mbere kuhithuria ati ndakoyo akinengera mundu gwitwo Boito ona ciringi 10 na ndeto ino akorwo agika confession haria mwena wa TikTok haria akiuma live. Ndeto ino yakorwo kimakia andu muno guku nenda-inĩ cia ũkinyanĩria guku andu makionanĩrĩria ciara kana kuorotithia ciara ukire andu aria matuikire akuhusikana kesi ino ya mundu gwitwo Agnes makire na mundu gwitwo Boito na thutha ucio wa thutha wa kesi ino ya Agnes kuimire guku nenda-inĩ gucokia thutha hanini Agnes nyakorwo agikiyumiria na akiuga ati nyarenda kwĩita na kuringana na Mr Wonderful uria ndakiona comment akiugite ati ringi Agnes endaga ati athie ona mbere na gwikirwo mucango thutha ndeto no kwiyumiria ha nenda-inĩ cia Facebook TikTok mundu gwitwo Karangu wa Muraya ko aikiyumiria aikigeria ringi gutheria ritwa riake kana gukorwo agikiuga uria akiui wigi ndeto ino ya mundu gwitwo Agnes. Karangu wa Muraya akwa akiyumiria thutha wa post imwe yuma haria mwena wa Facebook ya mundu gwitwo Mutahi wa Space uria akorwo akiuga ati Agnes Mwaniki, the woman who wrote a suicide letter after being conned 70k, is currently on TikTok live confessing on how she used Karangu wa Muraya platform to pseudo Kenyans while pretending to help her homeless former childhood friend mundu gugitwo Boito. Amesema hakupea huyo jamaa hustler ata bob na hataki kuanza mwaka na uongo and she's so sorry kwa kuwakon watu. Ucio mundu wako akiona live ino ya mundu gwitwo Agnes haria nenda-inĩ cia TikTok akiyumiria kauga ati Agnes akiri live na akiuga ati ni araigwa sorry muno na akienda kuherera akenya na ako akihithuria ndaheire mwanake uciringi ona imwe. Mr Wonderful aikorwo aikioya post iro ino ameri post na ko aikirekereria ndumiriri yake akorwo akiuga ati ti uhoro, I was just an innocent brother trying to be a brother's keeper, though she didn't get much through this platform. If I'm not wrong, she just got 22,000. My sister Cleopatra Wanjiku can confirm here. I'm also very sorry to everyone who sent their support to them. Ti uhoro wa guku thi urihagirwo oro guku thi. Mr Wonderful akorwo agitheria kiuga ati Agnes akoiga gikiona ciringi o 22,000 na athi na mbere na gukira aratake kana andu aria makinyitiriire mundu gwitwo Agnes through his platform akwa akimera pore nyingi muno ni undu wa giko giki kia mundu gwitwo Agnes na andu makiyumiritie guku nenda-inĩ cia Facebook mwena wa comment section ya mundu gwitwo Karangu wa Muraya he mundu urauga ati some people are the sole reason why genuine people never get helped. Ucio akorwo akiuga ati ciiko cia andu amwe ni gutuma nginya andu aria makiri na cases genuine marige guteithika tondu mundu othe giciragia no case cia kuhenania.
mundu akwa kiuga atiriri mundu witwa Cleopatra nyakora ikiyumiria uga I can confirm that she got 22,000 from this platform. All the other cash people claim were sent after all before. Ti uhoro. He mundu witwa Elizabeth ni muini wa nyimbo cia kigoco uria wakiuga ati she will pay ata akonfessie juu ya miti. He mundu ngina kwa kiuga ati a refund 500 yangu. Mimi sitasema ti uhoro tondu ni uhoro munene muno ka ni uhoro munene makiria. He mundu akora kiuga ati mpaka wakapeleka vacation ti uhoro. He mundu ngina kwa kiuga ati did I say it was clout chasing na nikasema siwezi osha mwanaume nikatukanwa. Wait for more about her ni trend. Wait for more about her ni trend. Karangu wa Muraya no riri muro igire bururi ukure haithuru. Ushakora kiuga ati bururi ni wako igikura na njira nene muno. Mustano fona kinyako ha aikirekereria post ige 1 minute ago akora kiuga ati hadi nikaambia rafiki yangu awapeleke Masai Mara wakaone elephants. Aikorwo agigicakaya kuonania ni tegi nyamurata wake wakambuni ya gwitora andu vacation akorwo ikimatwara vacation na tukiona nginya magithii vacation no arakorwo kiuga ati ti uhoro. Ni mwena wakwa ngukiuga sina maoni, mwena waku ndikiuka no kire na maoni no kukinyarekera hau mwena wa comment section. Na ni thengi muno ndu akira video no. Until the next time, bye bye. Ninjetagwo Muhia wa Maingi.